Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Nira nikagetwo DPP rikana ngwiraga atiriri ungenda kumenya ground uria ikarite ri tikonge ni guku thini wa Kikuyu Star TV. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uhoro wa mundu witagwo Moses Kuria kana CS wa trade kana cabinet secretary wa trade bururi-ini wa Kenya. Mundu ogwetwo Moses Kuria ri ni aragikorwo akiaririria uhoro wa GMO. Ririkana mbembe cia GMO ri ni mbembe iria cikoragwo cigithondekwo kuhuthira njira cia gi-science. Eni wana science magagikorwo magithondeka mbembe kuhuthira kindu gitagwo science. Riu mundu ogwetwo Moses Kuria ri niragikorwo akiaririria uhoro wa GMO. Na nguririkanie by the way mbembe cia GMO ri thirikari ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni ciahuritwo marufuku ni tondu wake mbembe ici ni cikoragwo cigicungiriria mathina ma kimwiri ta cancer, koguo ni ciagikorwo cikihurwo marufuku. Thirikari ya mundu ogwetwo William Ruto ri mugathe ri yaingira ri igikiuga atiriri ehe mbembe ici cia GMO ri reke cioke bururi-ini wa Kenya ni undu wake undu wa mbere kwina ng'aragu, undu wa keri mbembe ni ciagite muno na koguo ni undu wa kuhurana na ng'aragu ri reke mbembe ici cikorwo cigiuka guku bururi-ini wa Kenya. Riu mundu ogwetwo Moses Kuria ri ni atetirithitie uhoro ucio na agakiuga atiriri ati Kenya eno ri maundu maria mangituraga ri ni maingi muno, koguo mbembe cia GMO ri onoko no citurage ri akenya matiagirirwo gukorwo makimaka ni tondu ona cio ri ni njira wa imwe iria cingiuraga Kenya. Koguo ye agakiuga atiriri yeri ndarakiona thina mbembe icio cikirehe guku bururi-ini wa Kenya ona thengia wa gukorwo no cikorwo cigituraga ye ndaragikorwo akiona thina. Ririkana mundu ogwetwo Raila Amolo Odinga ri ni aragikorwo akiaria na arakiuga atiriri ati mbembe ici cigwetwo GMO ri itiagirirwo gukorwo cikirehe bururi-ini wa Kenya. Oho ri akenya nao ni makihurite mundu ogwetwo Moses Kuria bara nene muno kuria nyenda-ini cia ukinyaniria ni undu wake gukorwo akiruta miario teo. Magakiuga ati Moses Kuria ni ahana ta atari serious na miturire ya Akenya. Na mundu ukiaririirie uhoro uyu ri ni Archbishop wa kanitha wa Catholic Anthony Muheria ni agikiugite atiri ati mundu ogwetwo Moses Kuria ri ni atige gukorwo agithaka na miturire ya Akenya na ati uhoro wa ugima wa mwiri wa Akenya ri ti uhoro wa gukorwo ugithakirwo. Koguo ri mundu ogwetwo Moses Kuria agakirwo atiriri ati ahoe muhera Akenya ni undu wa miario iria aragikorwo akiaria. Oho Moses Kuria ndarugamire hau ni erite Akenya arimi angikorwo we wi Mukenya na wi hau na wi murimi na wi na mbembe arakwira atiriri ati korwo ukienderia ithei cia mutu kana andu aria magithiaga mutu ni tondu wake ni tondu thirikari ndirabanga gukorwo igikugurira mbembe. Koguo ikawega enderia mbembe ciaku athei a mutu kana ithei cia mutu na agakiuga atiriri ati watwara mbembe githei-ini kia mutu ri marega kugura ri hurira Moses Kuria ni agukorwo akithiri nao. Riu nie kiuria giakwa ni kimwe nguria atiriri we urona atia uhoro wa mbembe ici cigwetwo cia GMO tiagirirwo cigitikirio kurehwo guku bururi-ini wa Kenya. Na undu ungi uhoro uyu wa arimi gukorwo makienderia ithei cia mutu mbembe ri urona ta wagiriire na uhoro wa thirikari kuga ndigukorwo ikigura mbembe ri urawona namna gani? Jandikira haria comment-ini section-ini na nigukorwo ngicokia ngatho muno. Ni na ndikagetwo DPP na guko ni thini wa Kikuyu Star TV ngina kahinda kangire ndukigie na kahinda kega tuonane.